tuwe ciuria igiri ithatu kana tuurie ciuria ire tugukorwo twi nacio nigetha twithambe moko reke tucirore uria ciukite. Lucy ale Embu County aroiga atiriri nie ndiroria atiriri kama mtu ako na ile homa ya kawaida ata differentiate aje please ndio kana ni turicokagia ihenya kana tucithome ciothe ndio kana nitukuririkana kurito reke twambe tuoye inya ucio oria tukumenya atia utiganu na homa ya kawaida. Aya kari o moko mari infected gukira ciega ingi cia mwiri kene kiuria kingi ni kiega ngura wathi kana kiara tanjuriria atiriri mihariririe ya irio ri mirire na minyuire ri twagiriire gwika atia. Ketua kia mwisho Francis arikuria mwena wa Nakuru Lanet aroiga ati ni hari science ingionania mundu enayo thiko 14 itathirite keturore icio ihenya tugakioya ndagika cigana ona kwambiriria na kia mbere tutirate risks twaigua kwina nyamu githakari tutikwamba kurania kana ciba kana ni ngari kana ni kirumi kana ni hiti tukwamba tumiurage kana tumisedate koguo ri gutiri utiganu munene wa mundu urwarite homa ino ya kawaida influenza. By the way, do na influenza ne uragaga homa ya kawaida igikorwo i viral ona no ituike very serious na homa ya kawaida ri yareta homa ya kawaida ri ne ikurukagia immunity drastically. Koguo ri gaka kagikorera mundu ena homa ya kawaida riu icigo ikurukania cieri. Koguo ri mathabu magucaria kana ni homa ya kawaida kana ti homa ya kawaida ri ku differentiate kana ni ngari kana ni kirumi ri tutie na mathabu macio tukamenyere twambite kunyita mundu uyu tumutware karandi-ini quarantine nikuo ona karatina ndui ni quarantine karandi-ini riu tumenyagire na kou tuthimagire na kou na kwina kamashini karonania kamenya kanene niki no moko kari o moko mararwara mundu ndangirwara makinya-ini kana kuria kungi ona tutanoka hau ha moko njogu no nyende kuongerera kiuria-ini kiu kia mbere njire mwiroreri ati homa ino iroka na fever itari ya kawaida urugari no ngihutia haha kana haha githuri ni ukuigua we no urugari muingi gukira uria ukoragwo nomo urugari wa mundu nomo njogu ukoragwo 36 ungikiria 36.6 nginya 30 na ukinya nginya 37.2 ni tukuga we cut line-ini kana we hau gatagati-ini no riu ungikiria 37.2 guthi na iguru ri hau ni tukuga we na fever wanyita koguo mwiroreri homa ino iroka na kiurugari kiu na nikio kiratuma riu ikorwo nginya iri ndito muno nginya kumikabiliana nayo koguo mundu urakorora we ni urakorora kana ni urathimura wina mihoe na njuge kwi kindu twitaga natural prognosis ya murimu kana murimu uyu utekaga 14 days ndukaga rimwe ku na nikio uraigua tukiuga mundu ucio utaronania signs and symptoms kana utaronania dalili cia murimu uyu ri niwe muru muno na tondu ndahota gwiciria nduri murwaru na kweli na ukorwo wi murwaru na hindi yo tura interact nawe ka turanyitanira ri nirio ndiroya murimu riku murimu uyu koguo ni wega mwiroreri umenye ati mukuma thiko ya mbere ginya ya gatatu homa ino ona homa ile ingi ciothe ino particularly ino homa iramba go present kana urambia kuigua wena mihoe ni sore throat ugacoka ukaigua ni ura sneeze na tikuga ati riu ni ukuga ucio wa sneeze ena coronavirus na ukiuma hau kuma thiko ya kana ginya ya mugwanja hau riu no ambia fever o riu fever ni yambiriirie na ni nyingi biu na by the time urakinya thiko ya kanana riu tungithie tu test ni ukonekana wina murimu uyu na njoke woria ati kario moko maiki to moko maiki no it is proven by research kana research ni yugete atiriri a normal person we hutagia uthio maita 23 in 1 second maita 23 ogwo wikarete ogwo in 1 minute sorry not 1 second 1 minute
Uikarete ugo ni wehutia, uikare ni ngukororaga muno njogu. Uikarete ugo kehutia. Ugo 23 times. Riu ni ura imagine moko maya ri na taithu atimia ni twendete muno kuhuta hutia maitho. Ungikorwo na tondu ni tugire virus ino ithiagira through a medium. Medium ni kuga hena kindu ta mata kana matongo kana mamira ni wikirie manioro ni ukire ni wangeithia. Nikio turauga woka kugeithio ni mundu no nginya gerie tugie culture no ya ndakurikia hau njugi atiriri mundu oka kugeithia mwire iganire tondu nduramenya eyogire moko thaa cigana tugakuri critical times cia kuyoga moko no thaa ici ri etweke tuyoge moko hindi ciothe na waga kuyoga moko ri huthiraga sanitizer ndiroiga mundu uyu ri aroria kareo moko na manioro ri ona gwake angirika kugia washimeni ri atangikimuiga nyunju ri ona ukigitira nyumba ri utangigitira na guku nyunju ri moko na kanua na manioro nikuo kuingiragirwo ni giko kiria kiingi muno kiria kiingiraga mwiri amirire na bemwe no nginya to raise immunity na ni ndakaragio nendo wa Kenya tondu ariri matwaraga indo ciothe iria njega ruraya makongania makoya makorobia magatwara ruraya makoya ndimo citu igatwara ruraya makoya indo igwitwo makadamia magatwara ruraya ungiuria mundu wa Kenya nyanya ria best ya guteithiriria immunity ruraya ariaga matigio koguo ri kuria wega kuria irio balanced kuria manyeni maingi kuria matunda kwa uingi muno matunda ngura wa ndona tari mundu witagwo ngura wa thika na mbewe ingi ni ma green ta ma broccoli na ma spinach na mbewe ingi rucini na ndamuthaitha muno na nguthaithanite rucini no nginya uguthe gikombe kina cai wa ndimo na wikire gariki na wikire nyamu iria irekirwo thikũ ici wikire gariki wikire tumeriki wikire meri yo irendio guku street-ini ona ruraya irathirire gutire kundu ndungiona gariki na tumeriki ikirai tondu ni mukurizi ki immunity gwiciria kiu kingi kia before thikũ 14 no wakorwo wakigweta ni ndakorwo ndakigweta na no nyende kuongerera njuge turauga kuraise immunity tondu turauga andu aria maranyitwo ni murimu uyu muno ri ni mundu mukuru tondu mundu agikuranga ri rimwe na matiraria wega tariu ungirora nyumba ya wazee kana ona aria mari mucii ni turemagwo ni kumatuga na twaremwo ni gutuga mutumia uyu kana muthuri uyu na ni mukuru ri immunity yake ni guthiethiete thi tondu nutritionally ndari sawa kana ndararia irio ciria ciena balance tumeta balanced diet jogu koguo mundu uyu uthiangite kimiaka 60 years and above kana mundu wina murimu ungi ta cancer tondu riria wagia murimu ungi ri ni utumaga immunity yaku icoke na thi ona twana ona kugia gutire mwana uri confirmed ati na murimu uyu world over ri ni wega tu understand ati ona mwana ena immunity ri thi na turauga nigetha kugiririria virus ino ikunyite no nginya uri as much as possible kana ugerie uria kwahoteka wongerere immunity yaku na kuria wega koguo nikio hau haroka nutritionally kana mirire turie wega na hau 14 days ni gugwetete ngauga murimu uyu ni utikaga kana ni woyaga time ya 14 days nigetha utuike ni watuika full blown na mundu na njogu njuge haha ona tutire aria marakua ri matirakua ati ni undu murimu uyu matinatangikirwo marakua ni tondu maroka gutangikirwo riria murimu uyu uthiangire uguo murimu uyu tondu ni umanyitire na waikaranga mwiri ri immunity ni thire thi gukira ria riu tuigoka kumiukiria ri mundu uyu ri ni athire na anatana thiire njoke nyongerere hau njugi atiriri mundu uyu waigwo isolation tondu isolation ni mundu murwaru na turamuiga isolation nigetha ndakanyitithia andu aria angi twamuiga isolation na hau thutha niki kirahanika ni aratangikirwo tugire virus ndiri dawa na tondu virus ciothe itire dawa ri ni heno ndu muritu muno wa kumicontrol na nigetha tumikontu no tweheririe mundu uyu murwaru twambe tumuige keheri-ini nikio tunaga meta isolation na quarantine nayo ni ya mundu tai murwaru no ena symptoms no anyita na amenyeke aikarite atia sometimes ona dai na symptom no ni araumire fururi
wina murimu uyu koguo mundu uyu ri ni arari exposed tumeta ni mundu urari exposed na kana ni ara interact ni aranyitanite na andu marari na murimu uyu koguo kwahoteka ena germs iriku ena virus iyo mwiri-ini wake na before long kana igithianga thikũ icio 14 ri mundu ni murimu ucio wahota kumira koguo nigetha to make sure murimu uyu ukiumira ni turagitira andu aria me hakuhi nake tukamba tukamuiga keheri-ini tukamita quarantine warwara tugakuiga isolation. Good. Vitamin C ni key, ascorbic acid. Inyuĩ marigitari, vitamin C ni very important. Even 2 grams of vitamin C onakorwo no kumuhe atinde akimumunya ni rizaga immunity na ihenya. No tumiriage oguo twaikaranga nigetha ikire ndimo-ini njungwa-ini manyamo acio turagweta ni mbũrũgũtũ ngomeria ona mbũrũgũtũ kiaturare SMS ingĩ iria tutumite na ciuria undu wigie kiuria kigie thibitari ni ati giticokagio na sentence igiri no nginya mundu ataririo na ni muraruta wira muthaka muno utariria na ni nyuma na ciuria nyingi makiria but I don't know uria guguthie na mbere ni kumwita ndikimwitaga kaingi o uria turatwarana. Sanixon Iborondogere aroiga ndagitari tondu sanitizers ni igite goro muno ri hari undu ingithondekerwo mucii na njira ya raithi na atia. Aya ni Sanixon Iborondogere. Emi Mwash nake aroiga atiriri kiuria giakwa ni chakula kama vegetables zenye tunanunua kwa soko zinaweza kuwa na hizo virusi, na je that pet watu hufuga kwa nyumba si pia kanachangia? Also want to know wa recover from COVID-19, is there possibility for the virus to attack you again? Aya tucokia icio ke tucokia icio cieri nigetha twithambe moko tuinuke. Kenya mbiririe na giki kiariri gia guthondeka sanitizer. Why not? Na no ngoro no hinga munene muno ingireka kuga ati umuthi ni tuma mucemanio Murang'a county thirikari yothe na commissioner national government governor na cabinet yake na governor witu Mwangi wa Iria ni augire ni oririe kiuria kiu kirorio ni haha Nixon Iboro no tuthondeke itu absolutely yes. Na njoke nyongerere atiriri na ni aheanire wira ahe the chief inspector wa herothi ugwitwo Muthoi erwo gwikinya Friday na Muthoi twera na atiriri tuke tuthondeke formula gwikinya Friday ni tukorwo na nie ni thire na ndathondeka ino nyitete tia kugura duka-ini koguo Sanixon no ithondekerwo mucii ikorwo na alcohol ti njohi tiyo ona tire ya mucuvere ya avana ona ndio kuona spirit ino mudagia tawa oneo no alcohol iria twitaga surgical spirit ni weretwo alcohol in this instance kindu kiria nyongereire haha ri njoire eyo riu surgical spirit ndacoka ndekira tumaguta twa bariki haha ni undu wa kwaga kungaria moko muno ndacoka ndekira ka glycerin ndacoka ndanungia hani wanungia muno andu amwe ni mekuremwo ni gu sanitize acoke ari koguo ri 70% and above ya methylated spirit kana any of the spirits surgical spirit is first class. Ici cia kuotana ri ammonium compound ri ici tumenyerete ndroni amwe marekira ha lebo ini makauga no yurage. This is a virus, it is not a bacteria. Eno ni virus na ndikuragwo ni sanitizer kana mathamuni ma kawaida no nginya hakorwo na more than 70% of alcohol. Na njiguire governor muno tondu na niyo heanire prescription auga so long as there is 70% of alcohol na tijohi ya kawaida tucoge twikire to maguta ma bariki ni mega arake oil na maguta ene maguta na glycerin na ni njega nigetha mundu ndakangare muno koguo no ithondekerwo mucii no riu ni wega oria president araugire inywe na inywe ni andu a Kenya ni muthukire muno kachuba karakendagio 200 ri kama chemical macio ri murendia 2,000 surely tita gukenderera icio nicio hiti cia bara iria ikenagirira andu gukua urendia kindu kiuma ciringi 200 uthire wendia 2,000 kora ya bururi wa Kenya ndero mahinda makwa ni mathira oro twambiriria hari kiria pet no itume na ici to itire ici cituri no nginya gukorwo
virus ira tũrandirwo nayo currently ri no ikorwo na virus no virus ira tũrandirwo nayo ri nĩrĩa hotaga ĩrarũga ĩkoima mwena wa nyamũ ĩgoka kũrĩ andũ no mũndũ wĩna kanyau mundu ina kanyau gake mucii na ngui yake mucii ndukorage no nitugire atiriri ni kuri virus ingi tariu twauga uhoro wa ngui ingikiguruka kana ng'ombe ingikigia muriru na muriru ni mumenye ni uikaraga ono gatura miaka mingi muno naguo wira uri urathomithio ni ndagitari haha anjira niwe head wa faculty ya public health Jomo Kenyatta University eni na riu nio inyuothe andu a public health mucoke ona ara maritaite cokai tugiririe murimo uyu na arutwo nao tunengere mambiririe practicals niguo na ndenda riri twethaga moko na ndagika igiri na watwira ati moko to uria tumenyerete gwithamba to uria tumenyerete gwithamba na no nyende tu understand turethamba moko niki gwithamba to gwithamba turethamba tondu murimo uyu ri ugwatanagio ni airborne kana airborne ni kuga ugwatanagio kiriera through riera ni undu wa droplet ira tugire mata maku manginyira na wi murwaru nganyitwo ndahuhia kana ndakugeithia contact wi murwaru mata maku kana fluids ciaku ni ciokire kuri nie nganyitwo ni murimu ucio koguo nikio turauga twaga sanitizer reke ituyoge moko na kuyoga moko ni kuga atia ukorwo na mai matheru ukorwo na gatambaya kanigwa boka igirira haha ukorwo na handu ungiyogera moko na mai njogu ni ukunjitiriria step ya mbere tugaga kuyoga moko no to kuyoga moko wabagia na wet your hands kana kuhehia moko maku wa mahehia ni manyita mai ukoya thabuni wakejera dato we hake thabuni kwihaka to kwihaka wagirirwo ni kuoya ihinda rigana atia at least 20 seconds ukiyogaga 20 seconds ukiyogaga moko tukarambu uguo tugacoka tugitwara uguo tugathambia gatagati ka twara ni kuri giko kiingi muno tugacoka tugathambia ringi gatagati-ini no ka make sure ni wahihinya biu uririkane ni virus turende kue koguo ndukumithambia ro uguo pole pole icoke ikue urute guku ndwara-ini na tondu ndwara ici nicio ikuaga ici nicio ikuaga germs iria nyingi ucoke uthambie haha nginya haha tondu hindi ciothe wageithia mundu na tugire tha ici tutikugeithania njogu wacemania na nginya mamu wanyu kamwira mami iganira ugacoka warikia uguo ugekamura na twaguo ugekamura na mai matheru warikia gwikamura njogu no ka make sure ni wekamura biu na ndugakihutie mai maria mena giko warikia gwikamura turauga no uye dry kuya dry ni gwika uguo gwikata gweto guku kuminja na uye dry akondo kuya dry gwambiriria na serviette tondu ino niyo most preferred kana niyo yagiriire makiria na we hura nayo ri tuge ona duma na maita maya uma na sink akone sink uma nayo ri warikia kwihura kanyamu kau wehura nako ri uka horia sink kada ukamihinga ndukambe kumihutia na moko maria wagithambia ugacoka ugaikia dustbin na wanyita akorwo ndwe na serviette riu huthira gitambaya na riu ningugweta horo wa gitambaya giki njogu tondu gitambaya ri akora huthira muri andu aingi bado ndo na ensure hygiene tondu wakihuthira mundu ucio ngiahuthira koguo ndakio no kiige germs koguo muno ri air dry kana huthira serviette kana gitambaya akorwo we wiki akorwo muri aingi tigana na gitambaya tucoke hau hangi ha sanitizer the process no iyo ukoya sanitizer yaku wikire at least tunyamu twiri ka hinya maita meri urab guoko-ini waku wega urab biu ucoke uthiurukie biu guoko-ini guku gatagati gatwara make sure ni wathambia biu guku ndwara-ini make sure ni wathambia biu uthambie biu guku njogu kiara giki ni gikua germs nyingi muno ona virus mune nyingi muno tukuaga na kiara giki tondu ni kiriganagira nginya kurab
uguo he bata ukirabu biũ na sanitizer ndukubatara kumidry na serviette kana gitambaya nehoria uguo wi mutheru biũ uguo tangihutia ru ndi mutheru Njogu bas ni ugwetikania ni twatitimurana na njira nene makiria na kiria tugutitimuranaga nakio ni COVID-19 ndagitari ndagika imwe ugi uhoro ndagika imwe riu tumagare nie uhoro ria nguga ni ati haro ni ro twi bara-ini na ni tukwiranite atiriri na kou twatinda ni gutwikire kugie na kundu kuingi muno kwina mai inyue na inyue kuhomborana kou kugeithania uguo tugeithanagia riu tutige tucoke ni wira wanyu wa andu a mai ku make sure tauni ciothe cina mai maingi matarathira riu koguo andu mateithanie na mumenye figa iria monio haria ri ni cia ciumia igiri andu acio makuite na ciumia igiri igenda mu extrapolate mugikorwo no tuikare miaka iri na murimu uyu ri thi no guthire ngithira he ibuku-ini ria Ngai muthome Chronicles wa keri tondu ni heritwo ni gwakinya hindi kugie ngigi na kugie coronavirus koguo andu metigire Ngai na maige utheru asanteni sana thank you less than a minute tondu nderone ihinda ria mohoro niguo Njogu no nyende kuga kwigita ti guoya rekei twigite murimu uyu na prevention is better than cure kana kwigita ni kwagiriire ni kwega gukira kuhonia handu ha urware ucoke uthie ukagure ndawa nigetha uhone ri reke twigite na njira icio twauga na hindi ciothe waigua kwina murimu wiho hanyuka thibitari ndugeterere ginya riria urirwara biu to ni twetagirira muno koguo na reke tutika hebanirio uguo twauga ona akorwo ni umisete andu anyu muno mwiroreri reke twirane iganira ni tukageithania coronavirus yahituka bas ndagitari Susan Kagucia kuma JKUAT na inyathi ukive ndagitari asanteni sana ni wira mwaruta munene muno na utungata kuri muingi na kuri andu aitu nigetha otoguo muga tuhote kwigitira tutige gukorwo ati ni kuhonia tugukorwo tukihonia na mwihoko wakwa ati ni wamukira ndeto eno na wamukira no ritu uria mwaheo naguo ona ninge ni tuohiga gukira uria tukwambiriirie kindu thaa 1:30 na koguo tondu ndire na mathaa ndirenda gukorwo ngineana kuri nungaria kurehere mohoro njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira ngikwendera utuko mwega tuonane rucio rucini thikiratha God bless.